Gicigo-ini kia Muguga mwena wa Kikuyu nikuo andu ethi aria ni arumiriri kanitha wa AIPCA kuma icigo-ini itiganite magomanite. Itanya rinene ari kumahe motaro ona kumateithiriria niguo maikare toria Kristo endaga. Atongoria kanitha-ini uyu makiuga ni hari bata andu ethi makarehwo hamwe na gutaririo maundu megie muturire ona itemi riria mangenyita gutwarithia bururi na mbere. Kwenda kumaruta mitugo tondu ni kumenya ciana nyingi ni ikoretwo na mitugo nigetha tumarute mitugo yo ti mega nigetha makure ota ciana njega igatuika andu responsible kana andu ega thiini wa bururi uyu. Na kuo mwena wa Murang'a atumia kanitha-ini uyu guothe bururi-ini ni mambiriirie kigomano kiao gia kiumia kimwe. Akihingura kigomano kiu Archbishop Njoroge aroiga miario ya kunina njatukano iria ikoretwo kuo kanitha-ini ucio no irathie na mbere ona gutuika ati ni mihango igomeirwo ni mathina mayo. There are eventual casualties in the process. Sometimes personal interests prevail, making realization of the amicable solution very, very difficult. Amwe aria magwikinyitie mucemanini uyu makihinyiriria bata wa thayo makanitha-ini na niguo magatuika kionereria kiega kuri a Kenya. This is the right direction. You are the salt of this earth. You are the people we are looking upon to save our church, AIPCA, to save our country. Gucanio kanitha-ini uyu ikoretwo kuo kwa ihinda undu uria wanatuma ona kanitha imwe ihingwo na riu arumiriria kanitha uyu no gweterera maumirira maria makurekererio ni kamiti ino. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.